Motungata ma ũgima mwega wa mũingĩ nĩ kĩmwe gĩkoretwo kĩrĩ mĩtangĩko mĩingĩ kũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũkĩaga kũgĩa na ũrigiti mwega kumana na wagi wa mbeca. Na kuma rĩrĩa thirikari ya kaunti ya Murang'a yarugũririe tabarĩra ya Kang'ata Care ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩhĩra arĩa akũrũ na matarehota kandi ya ũgima wa mwĩrĩ, rĩu nĩ ĩcokete kũhũrwo njeki nĩ kambuni ĩmwe ya insurance na gũcũngĩrĩria tabarĩra ĩno gũkinyĩria andũ 40,000. Mũbango ũyũ ũkĩgĩa cama makĩria thutha wa kwandandũra motungata mao na gũkinyĩra nginya arĩa mareka mohiki na kũgĩa mwana, kuona maraheo ceki ya 10,000. Na Kang'ata Care ĩteithagĩrĩria ũgima wa mwĩrĩ, mũndũ athiĩ thibitarĩ nĩ athondekagwo nayo, nĩ athondekagwo maitho, nĩ athondekagwo magego na mĩrimũ ĩyo ĩngĩ. Na on top of that nĩ tũrĩ welfare package na ĩkoragwo ya mũndũ angĩheo kana na nĩ arĩ kandi ya Kang'ata Care, mũndũ angĩka ũhiki na nĩ arĩ Kang'ata Care nĩ ateithagio nĩ kandi ĩyo na ciringi 10,000. Tũgacerera bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Ngoe-inĩ mwena wa Kangĩma makĩamũkĩra ceki yao rungu rwa tabarĩra ĩno, makiuga maikaranĩtie kĩhiko-inĩ makĩria ma mĩaka 50. Ũrĩa tũngĩerũhia kĩhiko gĩkĩ gitũ na mũthuri wakwa Stephen Chege, nĩ twakĩerũhirie mweri wa 11 mweri 24, na tũthiĩte wega kuma rĩrĩa twekire ũhiki, tũcoke thutha hanini kuma rĩrĩa twahikanirie nake, nĩ twatũranĩtie nake o wega. Twĩna mĩaka 67 kuma rĩrĩa twekire ũhiki, kuma rĩrĩa kũhikania nĩ mĩaka 68. Tabarĩra ĩno ya Kang'ata Care no yandandũrĩte motungata kũheana ciringi 100,000 kũrĩ bamĩrĩ ĩrĩa ũmwe wao akua na mwana wao akarĩhagĩrwo bithi ya cukuru ya mũigana wa ciringi 25,000 mũciari angĩkua. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanyako ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.